Martin Kamau nĩ mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũkoragwo na wathe. Kwao nĩ mwena wa Thigio, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwanake ũyũ arutaga wĩra wa cyber. Ngumo yake nĩ yũĩkaine mũno harĩ motungata ma kompiuta. Haha nĩho atindaga oro mũthenya na ndorangĩrĩria ngerwo wĩra wake nĩ wĩkũranĩire mwena ũyũ. Martin ndarĩ na hinya wa kwĩyaria arũmĩrĩirie na ithenya-inĩ rĩake nĩ nyina ũgũtũganĩra rũgano rwa kuma kũgĩa wathe gwake nginya gũkinyanĩria wathe ti kwĩremwo. Nĩ mwana wakwa wa last born wa mũico na ndamũciarire 1996 na ndarĩkirie kũmenya ena wathe anina mwaka ngĩona ciana iria ingĩ nĩ igĩkũrire, we ndamũikaria thĩ ndaretĩkĩra gũikara thĩ, aikara akagwa. Rĩu ndamũikaragĩria gĩtĩ ngamwĩka atĩ, ngĩkĩmũtwara thibitarĩ ngĩrwo ena wathe wa mũthemba wa cerebral ĩno wa mũtwe. Ngĩrwo haha hakiri-inĩ cia mũndũ nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo oxygen, na oxygen ĩyo yake nĩ yeherire. Ndagĩtarĩ ũcio oigaga either nĩ agũire e mũnini ndamũgĩa, hau nĩho atamenyire akonaga ta ũrĩa twĩkĩraga ciana ũguo ikainamanio rĩ, ta mwana ũyũ ahutirio nĩ kĩndũ. Oxygen yothe ĩkeherera hakiri, rĩu ĩkĩmwatũra ũguo na mwena ũyũ wa guoko gũkũ kwa ũmotho. Ngĩkĩanjĩrĩria ngĩkĩrwo nyanjĩrĩrie kũmũtwaraga thibitarĩ agagĩkwo mazoezi. Ngĩkĩmũtwara thibitarĩ Kenyatta, Kenyatta ndathire mĩaka ta ĩtatũ, ngĩcoka ngĩnoga o ta mũtũrĩre wa mũrutwo mũndũ nĩ anogaga, ngĩona ndarĩ ũndũ arateithĩka, ngĩcoka oro mũciĩ ngĩikara nake ena mĩaka ĩnana, 8 years, ngĩrwo he thibitarĩ wĩtagwo Thogoto wĩtagwo rehabilitation, ngĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ, ngĩgĩthiĩ kuo. Ndathiĩ kuo magĩkĩnjĩra nĩ egũthĩnjwo kũgũrũ tondũ rĩu kũgũrũ gũkũ gwake anyitwo nĩ kĩu kĩamũnyitire, kũgũrũ gwake nĩ kwaumire hips ĩno ĩkĩhana ta ĩ nja. Ngĩrwo nĩ egwĩkwo operation nĩgetha hips ĩyo ĩcokio. Na agĩthiĩ na agĩkwo operation na hips ĩgĩcokio. Wathe wa Martin ndwamũrigĩrĩirie gwĩkĩra kĩo gĩthomo-inĩ na nginya kũgĩa na kothi yake. Gũgĩtuĩka no mũhaka thiĩ ngamwĩke operation, agĩthiĩ agĩkwo operation agĩcoka wheelchair-inĩ. Rĩu ndangĩhota gũthiĩ na magũrũ make no atindĩkirwo na wheelchair. Haha gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kũndũ kwa ma sister, ngĩmũtwara kuo agathiĩ ageka mazoezi agacokio wheelchair-inĩ agagĩcoka agagĩtonya kĩrathi kũu nĩ kũrĩ kĩrathi no ti gĩa gũthoma, nĩ ma sister macio nĩ maheaga ciana irio iria ihana ta aya na angĩ na arĩa oru makĩria. Agĩikara kũu mĩaka ĩtano, 5 years athiaga na wheelchair. Sister warĩ kuo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waku ndĩrona ta e mũgĩ, ta tũngĩmũgeria eke KCPE, tũrore kana no agĩe certificate nĩgetha angĩkaneneha rĩ, ndakanorio yakinyĩte kũ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mamũrutithia computer na amenya computer. Makĩnjĩra rĩu mwana ũyũ no tũmwĩkithie KCPE, tũkĩmũbũkĩra KCPE, agĩka, akĩnyita 147. Anyita 147 rĩ, makĩnjĩra tũtigũtigĩra Martin hau, nĩ tũkũmũtwara cukuru ĩtagwo Karen of Deaf, kũrĩa kũrĩa Karen, cukuru ya andũ arĩa mataiguaga. Athiĩ agathoma thome, arore kana no athome. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ anjĩrĩria rĩu gũthiĩ ũguo ũrona arathiĩ na mũkwanjũ kũgũrũ nĩguo okĩra. Agĩthiĩ kuo agĩthoma mĩaka ĩno, no athomire o computer tu, tondũ rĩu mathomo maya mangĩ nĩ ũyũ ndĩraigua, ona erwo andĩke ndarahota kwandĩka wega, agĩikara kũu mĩaka ĩrĩ. Aikara mĩaka ĩrĩ ningĩ agĩcoka gũkũ mũciĩ. O sister ũcio akĩhe advice, akĩnjĩra kana gaka gaku rĩ, tondũ nĩ koĩ wĩra wa computer rĩ, no ũhote hihi kũmũgũrĩra computer na ka photocopy karutagĩre andũ we onage daily bread. Rĩu erutagĩra mawĩra make marĩa matuĩkĩte ũteithio mũciĩ-inĩ wao. Nĩoka mũciĩ rĩ, rĩu niĩ ngĩoya mwana ngĩikara nake mũciĩ tondũ ndirĩ na otherwise. Ndageria kũrora ngĩka mwana ũyũ rĩ, ngĩrigwo no hagĩũka ona idea korwo no nyone mbia ndĩmũgũrĩre kĩndũ gĩtagwo computer na photocopy, no hihi no onage daily bread. Tũkĩhihinyania tũkĩmũgũrĩra ga photocopy na ka computer kau one nako, akĩanjĩrĩria kamũtũrĩre. Nĩambia gũikara haha ta mĩeri ona ĩrĩa atarorio nĩ mũndũ nĩkĩ wĩkaga, tondũ ona mũndũ ndarareciria e ũndũ angĩhota. No wendi wa Ngai ũgĩtia andũ magokaga. Rĩu mũtũrĩre wake wanjĩrĩirie akĩanjĩrĩria kahora, akĩanjia rĩu kũrutaga andũ photocopy icio wona akĩruta. Mũndũ oka na wĩra wĩ thimũ-inĩ akaũruta akaũtwara kompiuta-inĩ akamũrutĩra. Rĩu akenjia rĩu mũtũrĩre ũcio nĩguo athiaga naguo na mbere, na nĩ ũmũheaga rĩu ciringi yake no angĩenda karatũ nĩ egũkĩgũra. Ingĩkĩenda gacukari rĩ, ndingĩkĩmũhoya igana oige ndarĩ, nĩ egũkorwo ena igana, tũgakĩgũra cukari. Koguo rĩu akenda kuga atĩrĩrĩ, ona ũguo atariĩ ena wathe ũcio rĩ, no ateithĩkaga tondũ nĩ ahotaga kũruta wĩra ũcio. Kamau nĩ neighbour yakwa mũno tondũ mamu wao tũkĩrĩ hau nĩ neighbour yakwa na wathe wake ti kwĩrĩmwo. Na nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra mwega ma, nĩ mũndũ mũgĩ mũno na mũtaũku maũndũ-inĩ. Ingĩenda atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna wathe rĩ, kana nĩ kunĩka rĩrĩkĩre kana nĩ gũtinio rĩ, andũ acio macarie ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio angĩka thĩinĩ wake, tondũ nĩ kũrĩ ho ikoragwo ihitharĩte thĩinĩ wake. Ona mabiacara meka atĩa, na andũ arĩa mangĩkorwo mena wendi mwega rĩ, he andũ mangĩkorwo mena wathe no mende gũthoma kana gwĩka ũndũ, no hoye andũ makanyita andũ ta acio na makamateithĩrĩria makamatwara hau hangĩ, na nĩ njũĩ Ngai no atũtungate ithuothe. We ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Ndacokagio kinya ona andũ gũkũ nĩ mamũtambũrĩte, ona andũ mokaga tondũ cibũ e haha, mũndũ hihi wĩna mũgũnda wake wĩna kũrĩa ngurubu nĩ gĩtonga, kĩona mwana ũyũ akĩruta ona ekũmũneaga ciringi icio rĩngĩ nĩ karatathi kamwe ga ikũmi, akamũhe fifty ĩyo nĩ ndakũhe tondũ ndamaka akorwo nĩwe, tondũ nĩ egũka kũria atĩrĩ, nũ ũraruta haha photocopy, nũ ndekuga nĩwe? Akoiga nĩ niĩ, rĩu mũndũ ũcio akamba akamaka na akamba kũhana ta atarona tarĩ we, akĩmũne ona agakĩmwĩra wũi ona ciringi icio 50 nĩ ndakũhe ũgĩtwara tware na mbere. Niĩ kĩrĩa kĩagire ndege gũkua ngoro nĩ mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ ndamũgĩa arĩ mwana wa thutha nĩwe my last born. Ndiarĩ na mwana ũngĩ na ndiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ na wathe gwakwa, acio angĩ nĩ andũ agima. Na rĩrĩa agĩire wathe rĩ, nĩ ndeciririe rĩngĩ nĩ ndaiguĩte ta ngũkua ngoro nĩwe, no ndathiĩ street inĩ nĩ ndanyitagwo nĩ tha ndakora Mũndũ mũndũ mũgima kana o mwana aigĩtwo handũ agakomio hau arahoerwo ciringi. Na ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra ahe wendo wa kwenda mwana ũyũ. Na ngĩmwenda na ngoro yakwa yothe tondũ ona andũ gũkũ gĩcagi gĩkĩ matũraga moigaga matiũĩ nĩ kuonja e muonju. Moigaga nĩ kwenda ndĩmwendete. Tondũ mwana ũyũ nĩ ndĩmũkuĩte na ng'ong'o mĩaka 12 good years atũraga ng'ong'o. Tondũ ndakĩhotaga gũthiĩ. Rĩu niĩ ngĩthiĩ handũ ndĩrĩ ona mwana wakwa ng'ong'o. Nĩ ndarutaga tũwĩra twa kwendia ngũkũ na ngĩtiga. Rĩu ndatũraga na mwana ng'ong'o ngĩkĩmwenda o ũguo, nĩ njũĩ ndamwendire ũguo na ngĩaga kũmũteania na ngĩkĩmũkinyia rĩu hau ndĩmũkinyĩtie o ndĩmwendete ona ũmũthĩ ũyũ. Wĩra wa haha Kamau, Kamau arutaga wĩra wa photocopy, okorwo mũndũ ena wĩra wĩ thimũ-inĩ ũkarutwo thimũ-inĩ akawĩkĩra kompiuta-inĩ akamũrutĩra. Nĩ athithagia nyamũ ĩyo ĩtagwo PS, he tũmwana tũkaga tũgathaka game cia PS. Nĩ PS yake ĩthũkĩte ndĩmĩtwarĩte Gĩkũyũ, magoka magagĩthaka, akĩrĩhwo kĩbaũ kĩu gĩake kana thate ciake kana kĩrĩa egũkĩrĩhwo, nĩ makĩũĩ ũrĩa marĩhagia. Na nĩ ngenaga nĩ ũguo tondũ nĩ ahotaga na akoragwo e wiki, niĩ ndimũnyitagĩrĩra, ndĩmũrehaga rũcinĩ, ngamũtonyia wĩra-inĩ, ngamũgĩra hwainĩ na ngakora thũkũmĩte. Niĩ ũrĩa ingĩmera, mũndũ wothe wĩna mwana wĩna wathe, amwende ta mwana ũcio ũngĩ mũgima. Tondũ he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai agĩkũhe mwana ũcio. Na wahota gũthĩnio ũguo ũguo nyonaga mũndũ nĩ arahingĩra mwana atĩ ndarenda onwo, atĩ gwake gũtikerwo gwĩ kĩonje. Ahingĩre mwana ũcio, akona maũndũ mangĩ moru gũkĩra ona acio rĩu agima. Githĩ ona mũndũ mũgima ndarakĩonja? No niĩ no ndĩmerire mende ciana icio tondũ he gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga ende mwana, akũhe mwana ta ũcio nĩgetha akũgerie. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte ũrĩa kĩngĩthomeka. Ĩĩ ena kĩoneki gĩa kuona atĩ nĩ oigaga ona nĩ oigaga nĩ akagĩa ngari yake. Oigaga korwo no ahote kuona ũndũ ũngĩmwandandũra aige tarĩ ga cyber, akorwo na kompiuta ciake ta ithano kana ta ithatũ arutage andũ, airĩtu moka, anake moka aya anyinyi, akamarutaga wĩra ũcio. Nĩ eciragia atĩ no agateithio nĩ Ngai hihi ona akanjĩra mami niĩ nĩ ngagĩa gakari gake gakwa tondũ guoko gũkũ gwakwa nĩ kũmwe kũru na nĩ ngagatwarithagia. Noguo no twĩciragia na tũkamũhoera Ngai gũkoima kairĩtu ona kũu kamwende ũguo ahana tondũ nĩ ekũhota gũkahe daily bread. Angĩkorwo ithuĩ nĩ aratũhe igana rĩ, ona twana twake githĩ to agĩtũteithie. Rĩu nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai ona kairĩtu gakoima ona kũu goke gakĩmwende o ũguo atariĩ, o ta ũguo ndĩmwendete na atuĩke mũtumia wake na matũranie. Nĩ kandi ya disability na ndirĩ ndateithio nĩ thirikari ona mũthenya ona ũmwe tondũ ndoete kandi tene ya disability no ndarĩ ateithio, no nĩ hoyaga Ngai korwo no agĩteithio tondũ gũkĩrĩ mbia icio cikĩragwo nĩ kũrĩ mbia cia thirikari ĩteithagia andũ ta aya nĩgetha angĩgĩteithio nĩ no ehote ingĩkĩoneka na kandi ya disability nĩ arĩ no ndarĩ ona ona 10 cent yumĩte gwĩ thirikari hau akinyĩte ĩĩ. Nĩ ma atĩ. Wathe ti kwĩremwo, wathe ti kwĩremwo. Tondũ ta ũikarĩte ũguo no mũndũ aranyitwo nĩ stroke, ũcio nĩ kwĩremwo kwaria ndungata ya Ngai? Ti kwĩremwo ana mũndũ arathiĩ akinio agatinio kũgũrũ time wa gũtinio kũgũrũ na ingĩ meciria maku nĩ mega he ũndũ ũngĩka. Irathimo iria ikoragwo iheanĩtwo nĩ Ngai mwanya mwanya na gũtirĩ mũndũ atangĩka. Wĩ mũtumia wĩna wathe, wĩ mũthuri, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno niĩ ndĩraria na ngaiga wega, kĩndũ kĩrahĩngĩca andũ wathe-inĩ ũcio nĩ indo ici iratukanio. Wanyua bangi wanyua kĩrĩa kĩngĩ we ona kaba ũcio wĩna wathe. Ĩĩ nĩ njũĩ ũguo atĩ wathe ti kwĩremwo nĩ mũndũ wĩremagwo. Mũndũ wothe no eremwo no wathe ti kwĩremwo. Wathe nĩ Ngai ũheaga mũndũ nake mũndũ akamenya wathe ũcio wakwa ngũũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire akahota kũruta wĩra wega. Gũkũ nĩ mwena wa Thigio, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Haha nĩho Martin Kamau atindaga, ena ngumo nene mũno makĩria itũra rĩrĩ rĩa Thigio, kũrutĩra andũ photocopy na motungata mothe marĩa marabatara ma kompiuta. Rekei rũgano rwake tũiguithanĩrie atĩ nĩ rwekĩra hinya wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.